Koguo tũnyitanĩre nake twambe tũmenye ũrĩa hana. Ũhana atĩa, madam? Ndĩ mwega mũno, nonsense. Good morning. Morning to you. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega mũno. Nĩguo. Ndũrĩte hoete kahinda gakinye, nĩ gakinya, nĩ gaka. Nĩ gakinya. The silver hair cihana very well, ciĩ thaka mũno. Ũguo nĩguo mũndũ Nĩ cia ũgĩ. Ũguo nĩguo mũndũ ahanaga atuĩka mĩaka 56. Oh, wow. Nĩ thaka mũno mũno. Thank you. Karibu sana. Thank you. Amba ũmageithie. Ah, mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia. Wĩ mwega? Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Karira. Rĩtana rĩakwa mũtũrĩre-inĩ nĩ kwĩra ciana citũ cimenye tikane kuga wũi narĩ korwo nĩ ndoĩ. Na kairĩtu, ndoka gũkwĩra ndũkaheane kamwana, nawe ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkĩiyũra mbegũ ũgambe tuthu, ndũngĩtuthũka. Nonsense, ũiga ndoka na gathandũkũ. Tondũ nĩ hĩndĩ ya holiday nene mũno rĩ, gathandũkũ gaka getagwo ga twana cia twa Catherine. Ndĩna twana tũna. Gaka nĩ kana karĩa kanini mũno gataciarĩtwo. Gaka ke thĩinĩ ya nda ya mũirĩtu, kena wiki 12, nĩkĩo ndoka na gathandũkũ. Yes. Nĩguo. Haya, na tũkwaria ũhoro wa ũreri na kaingĩ ũreri ciana citũ ciĩ ũgwati-inĩ. Na ona nĩwona ndagĩtarĩ nĩ akiuma haha na twarĩrĩria Na maũndũ ndathoma mau. mũno. Maũndũ nĩ maingĩ, kwĩna ũnyui wa njohi ũrĩa ũrarehe gũkomania kwa kaingĩ ti willingly, no twĩna lot ĩngĩ ya ciana bado irenda kũ experiment, ti matinyuĩte njohi no mena kwenda kũgeria maũndũ, tondũ nĩ mĩaka ĩyo ya kwenda kũgeria maũndũ. Nĩguo. Tondũ ndigwĩciria makĩenda kũgeria nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. Nĩguo meciria nĩ mao nĩ maramera. Mĩaka ya werĩ, nĩ mogwati marĩkũ me thĩinĩ wa motha ici, na twĩ ta aciari tũgũikara atĩa nao? Thank you. Reke nyanjie ũhoro wa tũgũikarania atĩa nao, tondũ ndagĩtarĩ nĩ aria mũno, nĩ ndamũigua. Tũgũikara nao na maũndũ matatũ, nonsense. Ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wa gũikara. Ũhoro wa gũikara, gĩthũngũ wĩtagwo stay. Kiugo stay gĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, tũ spend, no nginya tũ spend mahinda nao, nwanyita, na no nginya tũ spend kĩrĩa kĩnini tũrona. Ndĩraiguire manegena maranjũria wakarira mĩeri 2.5, ciana cikũrĩa kĩ? Tũ spend kĩrĩa twĩ nakĩo na ciana citũ, na twĩ spend ithuĩ na ciana citũ, twĩheane kũmarora na kũmatungata. Gĩthũngũ njugaga we sacrifice for our children. Tũtiga sacrifice ciana citũ. Twĩ kiugo stay, tina ĩratwĩra time. Rĩu nĩ ya mbere nĩ gũ spend. Nĩ tũ spend. Twambe rĩu tũgayane nao. Twĩgayane mathaa nao. maitũ. Makĩria mathaa na ithuĩ gũkorwo ho. enyewe na kĩrĩa kĩnini twathiĩ gũthũkũma. Thank you, thank you. Ĩno rĩu nĩyo ya mathaa, time. Time ĩno twĩ nayo rĩ, mwana e angĩkorwo na ga time kanini kamũrutaga gũtuĩka idle, na idleness rĩ, ĩragwo nĩ gĩthũngũ nĩ ũhoro wa ngoma. Is the workshop. Devil's workshop. Na nĩ ngwĩre atĩ mwĩrĩ idle rĩ, nĩguo ũkoragwo wĩ playground ya ngoma. Koguo to make sure mwana nĩ ahũthĩra time yake wega mũno, na no ngũgayanie time maita matatũ. Wa mbere, mathaa, tũgayanie mathaa maya 24, mwana tũmũreke akome wega biũ. O mwana reke arekwo. Akome. Aroimire cukuru arathomete, agathoma, agathoma, rĩu tũtikũmũria ũhoro wa mabuku. Akoma mathaa maya 10 rĩ, 7 rĩ, tũmwĩre nĩmo tũkũruta wĩra hamwe nake, tũra spend time. Maya mangĩ 7 rĩ, tũmwĩtĩkĩrie, no tũtinamwĩtĩkĩria gũburera. Twamwĩtĩkĩria eke kaũndũ karĩa angĩka, no tũmũhe ũgĩ na tũmũhe ũmenyo, nĩko mataga social hour. Ndĩmwĩre ũgĩ socialize mwana rĩ, do not socialize your life to death. Twĩ kiugo stay, ĩĩ, tũiuge always with, tũkorwo hau always with, twĩna ciana citũ. Koguo haha time rĩ, haha waiga mathaa ma gũkoma rĩ, ũrĩa tũrona ciana ikoma thaa 6, thaa 7, ikĩona movie na ikĩona maũndũ marĩa mangĩ rĩ, wĩ ta mũciari nĩguo nĩ gwĩkĩra mikakati. Mũno, no rone nĩ move irĩkũ arona. Ironwo. Na nĩ tũgũka hau. Tauga nĩ maũndũ matatũ tũreka. Haya. Rĩu ya gatatũ rĩ, nĩ ĩno ya you no metuma kiugo Twĩ stay. stay. Ĩĩ. Ĩ, twĩ ĩ. Ĩĩ, ĩĩ, tũkire tuiga atĩrĩrĩ, stay, spend, spend, then hena time. Time. Always na Always, tuongerera with nĩgetha tũke you spend time with you. Tũtai na mwana witũ, tũgĩ spend na mwana witũ time Why? rĩ. Why? Ĩĩ. No, Why you. you. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, you. Kenjokere. Aya. Spend time with With. you. Anyita you haha nĩ mwana, na you haha nĩ mũciari. Mwana nake enjoy gũikara na mami. Tũkĩenjoy gũikara na mami rĩ, tũgwĩka atĩa? Twaranĩrie ũrĩa tũreka na nonsense, nĩ kwarania tũraranĩria. Kiugo gĩkĩ kwaranĩria rĩ, tũgĩte na gĩthũngũ o rĩngĩ talk, tũkĩgeria gũkĩenyũra o ndemwa o ndemwa, tondũ ciana ciĩ mũciĩ thukũ nyingĩ gũkĩra mĩeri 2. Na mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ mĩingĩ mũno, na no ĩkorwo ĩ mĩnini, na no ĩkorwo na ũgwati mũno. Koguo tũkiuga kiugo gĩkĩ kwaranĩria, talk, ti ĩgatwĩra tell. No nginya twĩre ciana citũ maũndũ maingĩ mũno, tũmere kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, nĩ gũkoragwo na arata, arata makwĩraga tũcemanie. Nonsense, twanaigua arata moraga mũndũ, online friends. Mũirĩtu akerwo tũcemanie, mũirĩtu agatũmĩrwo mbeca, mũirĩtu agathiĩ agekwo maũndũ maingĩ na akoragwo. Ngwĩre atĩrĩrĩ mũrata, hĩndĩ ĩno tũroiga ũhoro wa gũkwĩra rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, ti arata othe a nenda-inĩ macemanagio nao nja ya nenda-inĩ. Ona niĩ nonsense, ndĩ mĩaka 56, no njĩragwo nĩ mũndũ, ndũke twarĩrie mũkawa ĩ, nĩgetha ngũhe show. Ngamwĩra nonsense, anyoneire kwao Kameme, ndigũka, njĩtĩkia no njoke njarie. Nĩwona? Yes. Ĩni. To nginya twambe tuonane. To nginya tuonane. In fact, ingĩ ndĩronaga ũrĩa andũ mareka thikũ ici nĩ gũkwĩrĩra mawĩra, tondũ nĩ warĩkia, nona wĩna time, ndĩrenda gũkũhe wĩra ĩno, recruitment, kana tũreka interview handũ hana. Ndũĩ, mũciari ndanamenya. Ndanamenya. Wathiĩ wakorana na mũndũ ũyũ. Rĩu nĩkĩo tuga tũmere tell. Twĩ kiugo gĩkĩ talk. Wona ta twamera talk rĩ, ĩngĩ yũkaga nĩ ĩĩ, tũmere again. Cokera o rĩngĩ. Kaingĩ, o kaingĩ, o kaingĩ. Na rĩu haha hagũcokera rĩ, Catherine rĩ, nĩho thĩna ũkaga, tondũ kaingĩ aciari, ũrĩa tũĩ aciari, wĩ mũciari kaingĩ nĩ ugaga na no kari rĩu rĩmwe nĩ ha ũkuga atĩa, tondũ kaingĩ gũtuĩkaga it's not what you say, nĩ ũrĩa ũkuga. Nĩ ũrĩa ũkuga. Tũkuga tũkĩmenyaga mwana ũyũ nũ, na ndoka na maandĩko ma Ngai. Maandĩko ma Ngai mugĩte atĩrĩrĩ, ciana nĩ ciendete gwĩka maũndũ ma ũrimũ. Aya. Ĩni Thimo 22 kamũhari ga 15, ĩndĩ karũthanju nĩ ũgũtũthomera ĩyo. Proverbs 22:15. Koguo mũciari rĩ, ũkĩenda kwarĩria mwana ũyũ rĩ, na nĩ tũgũkinya kiugo kĩu kĩngĩ nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmwarĩria, no nginya ũkorwo ũiyũrĩtwo nĩ ũngai. Niĩ ndinakwĩra ũhonoke, no ndakwĩra atĩrĩ, mwana rĩ, no nginya ũmũrere na ũngai, tondũ mwana nĩ wa Ngai. Imagine, gũtirĩ mũndũ nonsense angĩũmbĩra kana ona kandoro. Na nĩguo ndĩhenanĩtie ĩ haha. Ndũthome. Ti ngoro ya mwana yohanĩtio na ũrimũ, no rũthanju rwa kũmũherithia nĩ rwa kũingata kũraya nake. Ĩni, rwa kũrũingata kũraya ũrimũ ũcio. Gĩkĩ kiugĩte atĩrĩ, children naturally do silly, careless things, Things. but a good spanking. Koguo tũkĩarĩria ciana ici rĩngĩ rĩ, again tũmenye mena silliness, koguo nĩ kũmũririkania, tũkamera harĩa tũrakũgiria rĩ, tũtirakũgiria tondũ nĩ tũgũthũire, nĩ gũkũgitĩra tũrakũgitĩra. Tũrakũgitĩra. Na mũciari nawe wĩrere, wĩri parent, ũcoke wĩ teenager rĩ, ũrĩa weiguaga nĩ wakĩonania ĩkoragwo hana thaa ici ũrĩa ndeiguaga, ũkorora ũkona ta mami wanyu atarĩ nyondo. Ũkariganĩrwo icio nĩcio wongire, ũkarora baba wanyu ũgeciria gathuri kau gatirĩ ũndũ koĩ, ũkariganĩrwo nĩ gathiĩrĩire harĩa ũrathiĩrĩra. Koguo rĩ, tũkĩmera ageni rĩ, ĩngĩ nayo nĩ ero twĩkiugo talk, tũmathome, learn, tũthome mwana ũyũ. Na mũciari tũgĩthoma mwana ũyũ rĩ, nake mwana nĩ aratũthoma makĩria ithuĩ atumia, kana onawe mũthuri baba wĩna mũbango wa kando thaa ici, ndakũhoya, ndagũthaitha, mũhingĩre gathandũkũ. Atĩ? Tondũ ĩni ũhingĩre mũbango wa kando gathandũkũ. Why? Akorwo mami wĩna boyfriend, ũmĩkanyĩre gathandũkũ, tondũ ciana cionaga, ciana cigeka, ciana ciguaga, ciana cigathoma mĩtugo itũ agirĩ nĩyo ĩtuĩkaga mĩtugo ya ciana. Koguo akorwo mũirĩtu waku nĩ aramenya wĩna kĩbaba kĩroka gĩgakũhutahutia rĩ, egũkĩenda kũhutio nake. No ũgwati nĩ atĩrĩrĩ, ũnyitani wa kĩahinya nĩ wĩingĩrĩte mũno, na tũraria ũhoro wa kiugo, twĩ kiugo gĩkĩ talk. Rĩu twĩerwo tũramathoma, tũcoke tũthome nĩkĩ ciana ciendete. Anyita, ciana ciendete rĩrĩ ikeno. Nĩkĩo iguaga wĩingĩra matatũ ĩraga ba ndugu ndugu ndugu. Nĩ ũrĩa ũreka. Rĩu We o mareka nĩũkorire, ũguo. Arĩu- Koguo no nginya tũthondeke rĩrĩ, a little heaven in For our home. them. For them, tũkenanĩre kũu mũciĩ, tũmahe gĩkeno kĩingĩ kũu mũciĩ. Rikana ciana ici cirarĩ cukuru na marathomaga, mathome, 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 makahĩtũka. Rĩu koguo moka marenda kũhurũka. Nĩ outlet maretha. Ĩĩ, koguo no nginya tũmahe handũ mangĩhurũka. Tũkiuga talk, kei nayo rĩ, tũkorwo twĩ very keen hau ha keenness rĩ, tũkũhũthĩra maitho. No na ndĩrakĩmakũra, ngwĩraga mũciari Ũkorwo na maitho maraigua. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ rĩu ũkorwo ũhana rwĩgĩ. Nĩũĩ rwĩgĩ? Rwĩgĩ rũu rũu no ũrĩa ũreka. Rwĩgĩ rwĩ kũrĩa igũrũ rĩ, Ũguo rũkĩroraga. rũtĩimaga gacui na rũrĩaga karĩa kanyacene gathire kũrĩa kwĩ heho kũhang'a. Koguo mwana ũkuhĩrĩrie mũciari. Nawe mũciari wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩrio nĩ mwana waku. Maandĩko ma Ngai metĩte mwana rĩrĩ, anarũ nĩguo mũguĩ. Mũguĩ. Koguo nĩgetha no noguo agiweka, nĩgetha mũguĩ ũrathe rĩ, no nginya Ũgucĩrio ũkaũgucia nditi. ũkuhĩrĩrie. Haha. Mũciari ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria mwana, nawe mwana wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria mami. Mũciari mũti mwana ngwĩre atĩrĩrĩ, mamu rĩ ti subua. Nĩ gũthumbũka arathumbũka na maica maku, nĩgetha nawe ndũkanae gũtuĩka subua. Na nĩkĩo tũkire wĩra ũmũthĩ twagũtiga mũciĩ. Kiugo kĩu kĩngĩ twaria kiugo gĩa stay. Twaria kiugo gĩa talk. Rĩu nĩ kiugo kĩa look. Ũguo ũrandora. No nginya tũrore ciana citũ. Tũkĩmarora agi rĩ, tũgwĩka atĩa? Ero ĩratwĩra tũmathikĩrĩrie. Listen. Tũthikĩrĩrie ciana ici. Na ũkĩmathikĩrĩria rĩ, ũrie kĩũria gĩtarĩ anja. Kĩrĩa gĩtagwo rhetorical question. Ũmũrie Kamau, kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ na ihĩĩ iria ciĩkanaga mbuti? Ya. Aciari manjĩraga matihota kuga ũguo ndoiga. Kĩmũrie kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ na gayism cukuru? Nĩ kũrĩ na lesbians? Kiugo rhetoric, Nĩegũcokia. kĩũria rhetoric gĩtirĩ anja, ndegũcokia. No ũrenda kũmũingĩra. Nĩwanyita? Ũrenda kũmũingĩra tondũ tũtingĩ assume gũtirĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, mũikarĩte thĩ, tondũ some of these conversations rĩ, of course ti comfortable, aciari nĩ matiganĩte. Tũtikarĩte thĩ. Okay. Tũra spend time hamwe. Koguo nĩ tũrathiĩ mũgũnda. Nĩ kahũa tũratua. Nĩ tũratua kahũa. Kana nĩ tũthire Nĩ gwĩka tũrathambia shopping, indo. angĩkorwo mũkĩrĩ Nĩ Nairobi. Na twĩna bani. Nĩ tũreka bani kũrĩa mũciĩ o kũu, nokuo tũrarera. Wona twamathikĩrĩria na nĩ tũroria ciũria icio rĩ, twĩ kiugo look. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Ũũ, ndĩramĩtĩte handũ hangĩ noti. Ũũ, ũũ ĩratwĩra atĩrĩ open. Ũrathikĩrĩria mwana ũyũ na open mind. Mũciari reke ngwĩre, mwana waku angĩkwĩra, mami ndĩrenda gũcoka cukuru kũrĩa ndathire. Mũthikĩrĩrie. Mũthikĩrĩrie. Na wamũthikĩrĩria rĩ, enjera. Menya nĩ kĩĩ. Na ndoka ndoiga kiugo kwenjera deliberately. Kũrera ciana rĩ, ti ta gũkũra ndũma. Ndũma mũndũ amunyoraga athiĩte. No ngwacĩ rĩ, nĩ kwenjera ũguo Na tũkinyĩre gĩkwa. ciana na gĩkwa ona waru. Tũkinyĩre ciana ici, tũmacerie tondũ nĩ meragwo mami nĩ subua. No menye kũrĩa kwĩna peer pressure njũru. Mũciari ũmwe aranjĩrire atĩrĩ, Catherine, mwana wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndoka gũkwarĩria. Yes. Atĩ anjirie kũnjĩra e form 2, ndĩmũcenjie cukuru, ngĩrega. Ngĩmwĩra cukuru ĩkĩrĩ national ngũgũcenjia ngũtware kũ? Unfortunately, mwana ũcio akinya form 3 third term nĩguo araingatirwo. Third term rĩ, ndĩramwĩra mwana ũcio mũtware cukuru fulani, na arokire aranjĩra report form ya mwana nĩ njega biũ, tondũ nĩ athikĩrĩria mwana. Na mwana aramwĩra atĩ mami ũtete mbeca nyingĩ mũno, ndagĩkwĩrie niĩ ndienda cukuru ĩyo. Nwanyita? Koguo nĩ twatuĩka open. Tũkĩ open haha agirĩ, nĩ tũkwenda kũhingũra drawer kũu mũciĩ. Hingũra. Ĩni. Na ũhingũre ngoro yaku. Harĩa mwana waku aigaga tũkuo twa thĩinĩ. Nĩ ndaigua ndagĩtarĩ auga tũheo tũkuo. Na tondũ ndaigua nginya auga ũhoro wa njohi, thiĩ ũhingũre tũkuo twa thĩinĩ. Reke twanjie na njambi. Njambi nĩko kana ga kairĩtu. Wona wahingũra rĩ, no ũmenye haha agi, ũkorwo na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ, nĩguo Jesu atwĩrire. Na ũhoreri ta ndutura. Ndũkũhingũra kana ke hau. Ndũkũhingũra mũirĩtu waku e hau. Egũthiĩ kũrĩa egũthiĩ nduka, nawe ũhingũre. Ĩyo ti intrusion of Nĩ, privacy. it is. No Jesu atwĩrĩte atĩ tũkorwo na ũgĩ Ta nyamũ ta ya nyamũ ya thĩ. Nyamũ ya thĩ ĩkaga atĩa? It spies on you. Gũcema. Yũkaga ĩgagũcema agi, ĩgagũ spy, ĩgakũrũma na ndũmĩonaga. Nwanyita? Privacy rĩ, ne gwaku kana e gwake? E gwaku. Ithe ti gwaku bas. Take charge. Nĩ gwaku. Wona wathiĩ wahingũra ndiroo rĩ, na mũirĩtu ndaramenya nĩ ũhingũrire, cũthĩrĩria wone. Ona no ũkorwo ũgũrĩte twĩrĩ ũmwĩre ngwenda gũkuongerera tũtũ twĩrĩ. Cũthĩrĩria wone, akorwo nĩ kana ga kairĩtu, ndageta njambi. No ũkore njambi hau agi, ĩigĩte, ciĩtagwo atĩa, boxer. Ti baika. Mwana ũyũ ĩigĩte boxer. Na warora harĩa ĩigĩte bra, ĩigĩte vesti, ndĩigĩte kamico. Nĩguo twĩ kiugo look, twariceni rĩu twahingũra. Akorwo ĩigĩte bike ĩyo ĩtagwo atĩa, boxer, Na akĩiga vest rĩ, Kana briefs. Icio arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ lesbian, nĩ ni mũndũ mũrũme kwa lesbian na nĩ gaku. Angĩkorwo to kwa kĩhetwo kĩheo nĩ mpoa. Mũpoa nĩ tũgũkinya hau hakũheo kĩheo. Kaĩ mũpoa akĩmũhe boxer na nĩo ekĩraga kĩrĩa na bethi. Na bethiti. Njoke. Kaĩ atukanĩrwo mũpoa ũcio, ũcio nĩ cindwe, ti mũpoa. Twĩ primary nĩ twaheagwo souvenir, nĩ souvenir. Ĩ, ndamenya souvenir. Ũkaheo burana nĩ kanda ya No cukuru. nĩ akũhire vesti. Tiga, tiga souvenir, souvenir. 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 Ndĩkoragwo Wahe ĩ boxer. Ndĩkoragwo na ti kamwe rĩigua nĩ box aigĩte harĩa. Wathiĩ kwa mwana wa kahĩĩ rĩ, open wa open rĩ, rora akorwo rĩu nake ĩigĩte cia tũirĩtu rĩ, ũmenye arakwĩra ũyũ rĩ nĩwe ũhingũragwo buti, atĩ buti nĩ ndũ yagi. Aca, yes, o kĩmwana. Ĩ nĩ rĩu twĩ gwa Nake kĩmwana. ndangĩkorwo, but you see, he kĩmwana nĩ complicated tondũ no ĩkorwo nĩ fantasies enacio. Rĩu fantasy icio thaa ici rĩ, ti gũ fantasize, thaa ici nĩ gũkwĩra arakwĩra. Ririkana nĩ tuga twa listen, rĩu nĩ twahingũra na twĩna ritho rĩa rwa Koguo wait, ona tũmwana tũrĩa twĩ thĩinĩ wa ndũgũ ya gayism kana hũra ũmwe rĩ, ũrĩa wĩ kairĩtu ekĩraga nguo ta cia airĩtu. Nduge rĩngĩ yaki nĩgetha uge nĩwe ugire, ti niĩ. Atĩ nĩ kũrĩa ndĩrori azin Ĩni. Ũgũkora nguo nĩ cia ũgũkora nguo icio. Koguo matigwĩkĩra ciao ta arũme. Matigwĩkĩra ciao ta arũme, nĩ ũkuona ara incline mũno nguo cia Mwena wa- kairĩtu. Nwanyita o hau ũngĩthiĩ ũhingũre rĩu tuongerere ũĩ ĩno ĩngĩ, ti kiugo ruku rĩ ĩ double o, nĩ kũ observe, kũrora, ũrarora biũ nginya ũkamũrora, ũkarora, ũkarora ona rĩrĩa atarĩ hakuhĩ no ũrarora, ona mwĩnake no ũrarora. Ũngĩrora wone ekĩrĩte getagwo atĩa, chain. Really? Chain ĩno ĩkorwo ĩna kakuburi, arakwĩra we nĩwe wĩingĩragwo ndina tondũ kuburi ĩhingũragwo nĩ cabi. Koguo ũngĩkora ekĩrĩte gachain kena cabi, arakwĩra atĩa? Nĩwe ũhingũranaga. So thikũ ici nginya chain ciĩna meaning. Mũno, ona mindira twĩ kiugo look twatigaria kei tũkorwo twĩ very kind. Ndũrarora mwana waku nĩgetha ũmumie na nja, ũrarora mwana waku nĩgetha ũmũcokie na thĩinĩ. Na nĩkĩo njũkire na twana tũtũ agi twana tũtũ rĩ, gaka rĩ kena wiki 22 gaticiarĩtwo, kena wiki 22 rĩ, gaka kena matumbĩ mako mothe na kena kĩga kĩa mũtumia akorwo nĩ gatumia, kena kĩga gĩa kairĩtu akorwo nĩ kairĩtu. Koguo ũkĩmwĩra rĩ, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ndaciaragwo agacenjia kĩga, gĩticenjagia. Na nĩkuo nguga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũciari, mwana waku amenye atĩrĩrĩ, atĩ private part yake rĩ, nĩyo ĩmũheaga identity agi wĩ kairĩtu. Nĩ ũndũ Tondũ wa wĩna kĩga kairĩtu. Na nĩ ndĩ mũtumia tondũ ndĩna kairĩtu. O hau rĩ, tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, kĩgeranio kĩa 8 nĩ kĩrekirwo ona kĩa grade 6. Ĩ, Na KPSEA. hathi tũraiguo ndeto ya kĩeha mũno, kana ka grade 6 karagĩa mwana, na hena kana ka grade 4 kena nda. No gwati nĩ atĩrĩrĩ, kana kau ka grade 4 ona gatiramenya nda nĩ yao tondũ gakomagwo nao nako nĩ andũ othe. Agi oiga atĩ ciana nĩ ciendaga kũgeria. Mũthikĩrĩria wa Kameme, ciana cikoragwo na i ithatũ, makoragwo me very excited tau, they are very excited. Ona ũkĩmera gũtirĩ mũtu, matiramenya gũtirĩ, nĩ ũrĩa me excited. Na ciana nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo a full time job, gũthaka. No tũngĩaga kũrora kiugo kĩu full time rĩ, no ĩtuĩke F double O L, full, ũrimũ. Na nĩ uga nĩ kĩrĩkano. Koguo menda me excited, excitement ĩyo yao rĩ, magathiĩ kũ experiment. Na gũtirĩ kũ experiment na kũnyua njohi nĩ kũnyua anyua, na gũtirĩ kũ experiment na wĩka sex nĩ wĩka sex. Na sex wona weka rĩ, mandaimono megũgũkĩra. Nĩguo maandĩko ma Ngai mũgite thĩinĩ wa Koherethu, ti Koherethu, Revelation, kũguũrĩrio kwa Johana 18 2 and 3, atĩ unafanyika maskani na makao. Thoma hau Revelation 18 2 and 3. Makenda ku experiment, menda ku experiment rĩ, makenda ku explore, na nĩkuo marathiĩ nenda-inĩ makarora maũndũ nĩ iũndũ. Mathiĩ makũrora kũreko rĩ, mageka na makenda gũ practice. Na ũyũ wa nenda-inĩ rĩ, ũyũ wa kũ explore rĩ, akarehe ũhoro wĩtagwo masturbation, kũnyonga mannequin. Na ĩno ya mũico rĩ, nĩ kũ exploitwo, ciana cikanyitwo kĩa hinya Igatikĩrwo mũno. Advantage. Igatikĩrwo advantage. Mũciari, mwana waku eko, mwana waku rĩ, nĩ atĩa areka? Mwana waku rĩ, menaũ? Nawe mwana ũranjigua rĩ, arata aku nĩa? Mwana ndũkarege mami wanyu. Angi gacaũ kangĩrega mami wako rĩ, gacaũ gaka no gakue, tondũ gekũrega nginya iria. Nginya iria. No mami angĩrega kana rĩ, anyitagwo agakama, agakamwo kana gakaheo iria. Koguo mwana, ĩtĩkĩra mami. Nawe mami ũririkane, nawe baba ũririkane atĩrĩ, atĩ mehia ma ndongoria rĩ, nĩ mehia matongoragia. Twaigua kana ka grade 6 nĩ kagĩa mwana, kana ka grade 4 kena nda. Koguo mũciari, thaa ici rĩ, rora mwana waku, ũmenye kana ena nda. Mũtumia ũngĩ aranjũria, rĩu Catherine rĩ, ngũrora atĩa? Ndĩramwĩra wagio nĩ ũkona katoni mũgũraga sanitary pads, Ũgaikia. Tauro cia ũtheru. Maroya magakĩoya makahitha. Reke mahithe. Githĩ ndũreka Aca, nĩgetha nĩguo ndakamenyeke, nĩndĩranyita, githĩ ndũreka nĩwanyi- ruku ĩrĩa? Koguo rĩ, ũkarora, ũkarora, githĩ matiahitha ũgo waku? Ũkarora wega. Ona mangĩhitha, tondũ no mwana rĩ, no arĩriganĩrwo nĩ kũhitha. Ũrore o rĩrĩa kĩroko atahĩka nĩkĩ, nwanyita mamundi maya maroka nĩkĩ, kũnyoroka gũkũ anyorokire nĩkĩ, nĩkĩ thetha arũme cirũgamire gũkĩra. Mũciari, rora, nakorwo mwana waku nĩ ohete nda rĩ, reke ndakarutwo nda. Ndagekwo abortion. Ndagekwo abortion. Thengio agi, tondũ abortion rĩ, ĩtuaga mwana ũcio kanyina koragani, ĩkĩraga mwana ũcio kĩronda, kĩronda gĩkamũrĩa na agatuĩka rĩu ciĩrũnde wega, tondũ nĩ arenda kwendo, ena gĩthĩna thĩinĩ wake, agathiĩ gũkinyĩra. So abortion nĩ mecaga up na mũndũ wa, ndĩmwĩtaga mũndũ wa mũndũ wa na na thĩinĩ rĩ, thĩinĩ. Nĩ aturagwo mũno gũkĩra wa na nja. Na ũmenye abortion rĩ, nĩ kũmunyũra. Thaa ici agi ũngĩthiĩ ũmunyũre ihũa rĩ, hau nĩ haumaga nginya mĩnyongoro, nwanyita? Na hagatigwo na na hagatigwo irima, tũmĩri tũngĩ na, na tũmĩri tũgatuĩka. Koguo rĩrĩa wamunyũra mwana ũcio rĩ, tondũ mwana ũcio ndaikarĩte ta gaka gakwa ngũikia igũrũ ũguo ndĩkanyite, e handũ enyitĩrĩire. Koguo nĩ kũmunyũrania, na tondũ bũrũri witũ abortion ndĩtĩkĩrĩtio rĩ, mathiaga na kũu magekwo maũndũ Nĩ macio illegally. Rĩu koguo agakorwo na kĩronda kĩa mũndũ wa thĩinĩ na kĩronda kĩa mwĩrĩ wake na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩna kĩũria. Ũria agi witũ. Harĩa ugire tururie rĩ, wĩta mũciari, na hihi kana nĩ njũĩ nĩ ũgĩbangĩte gũtũhe solution, nĩ wathiĩ nĩ wakora boxer, tuge nĩ wakora condoms, nĩ wakora tuge cindano cia gwĩ whatever it is, wĩta mũciari ugire wĩ tũkorwo twĩ kind, ũkũ handle situation No ĩyo menye atĩa? Thaa ici ona kwĩna ndawa cia kũrebia, cirakorwo ciĩ designer, cirakorwo cihana tũramu tũrachanjwo. Ĩretwo kĩrĩa ĩyo rĩrĩ? Ndirenda Vape. mĩgwete we. Vape, ĩtagwo vape. Njũkire Yeah, it's there. kũmohĩgia. Aca. Wona wathiĩ wamĩkora rĩ, ndũkũragia mwana ũyũ nĩgetha ũmũrute na nja. Tũririe kiugo rhetorical, kĩũria rhetorical, ũgerie kũmũkuhĩrĩria. Wona wamũkuhĩrĩria rĩ, ũmũteithie etĩkĩre nĩ ũronire. Makĩria ũngĩona rĩ, thiĩ weherie, nĩgetha ũkĩmũria rĩ, tondũ nĩ egũkana rĩ, ũmwĩre, "Njoni, gaka gakĩrĩ gaku." Njoni nĩ ekũmaka, nĩ ekuga nĩguo nĩko ndaheirwo nĩ Kamau na ndaintroducirwo nĩ ũrĩa. Mwona mwakinya hau rĩ, mũkinye ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũcaria solution. Mũthiĩ thibitarĩ ya hakuhĩ na inyuĩ, nĩ gũkoragwo na counselor, makĩria thibitarĩ ya thirikari. Gũtirĩ thibitarĩ ya thirikari ĩtarĩ counselor. Mũthiĩ mwanjie na mũthiĩ mũcirie kĩhonio. Ũngĩthiĩ ũkore ena kondomu rĩ, nĩ ũkũmũ na woe ũmũrie, "Ciro, ũrĩ wona condom?" Akwĩre, "Mami, ndirĩ ndona." Na tugire nĩ mendete ibani. Ũmwĩre, "Ciro, by the way, ngĩthambia gwaku rĩ, gaka ngĩgakorire gwaku." Ciro akũre maitho ũguo ũrakũra. Tugire nĩ kũmũkinyĩra, koguo ũmũkinyĩre na mĩario nĩgetha amenye. No mwĩre atĩrĩrĩ, kondomu rĩ, tamaka ndĩgiragĩrĩria ndaimono. Ndĩciugaga tũkĩrera ciana rĩ, tũrere na kĩndũ gĩtagwo five Fs. Ya mbere nĩ wĩtĩkio. Faith. Faith. Ya kerĩ nĩ guoya. Fear. Psychologist manjĩraga ndũngĩrera na mwana na guoya. No reke ngwĩre agi, kĩrĩa gĩatũmire niĩ ngakinyanĩra rĩ, Nĩ kũhandwo nĩ mami Ngai. Nyina wa ng'endo Ngai akũrathime mwĩna baba. Ndahũragwo wega biũ. Proper. Maandĩko makiugire actually agi ũngĩtũthomera tũthomere rĩngĩ thimo 29 rĩ 15 na 17. Rĩu wona warehe warehe guoya rĩ, ũcoke ũrehe fact. Fact nĩ atĩrĩrĩ, no akorwo na kondomu, no kondomu rĩ ndĩkũgirĩrĩria ngoro yake. Thoma. Proverbs 29 15 ĩraiga atĩrĩrĩ, rũthanju rwa kũrũithio Rũthanju. Aha. Ciĩkagĩra mũndũ ũũgĩ, no mwana wa kũrekererio aconorithagia nyina. Tacokera rĩngĩ, angingirĩte. Atĩ rũthanju rwa kũrũithio rĩ, ciĩkĩraga mũndũ ũũgĩ, no mwana wa kũrekererio aconorithagia nĩgetha nyina. Tũtikarekererie mwana ũyũ rĩ, no nĩ tũrona nĩ mbairũ tũkũmũrera, no ũririkane rĩu gaka karona kondomu rĩ, tiga carandi tu. Ndũkahinge tondũ nĩ ũthĩ 17. Koguo ũhoro wa discipline rĩ, ĩkũranie na mwana ũyũ, ĩkũranie na mwana ũyũ. Rĩu tũiga atĩrĩrĩ, twamũhe fact. F ĩngĩ rĩ, nĩ twa fight kĩũndũ kĩrĩa kĩũru. F ya gatano rĩ, we follow, tuone kana nĩ aracenjia. No nginya ũrũmĩrĩre. Tũthomere hau. Ĩno nĩ ĩraigua ũkĩtiguga, ĩraiga atĩrĩrĩ, herithagia, herithia mũrũguo na nĩ agatũma ũgĩe na thayũ, nĩ agatũma ũgĩe na gĩkeno ngoro-inĩ. Na gĩthũngũ ĩraiga, "Correct your son and he shall give you rest and he shall delight your soul." Good. Na correction nĩ njega mũno. Rĩu nĩ watũma nĩ wekaga nĩ gũthoma gĩa gĩthũngũ, twarie ũhoro wa F ithano. Rĩu reke ndĩmere ũhoro wa C ithano, nĩgetha tũhote gũkinya ikinya na mwana ũyũ na mũciari. O, C ya mbere rĩ, ĩtagwo connect. Mũciari, kahinda gaka ciana ciĩ mũciĩ rĩ, na nĩ njũĩ nĩ matwarĩte gĩcagi, tafadhali nĩ kahinda ga gũ connect na mwana ũyũ. Tũ connect na mwana ũyũ nginya gũkinya handũ oige, "Mam, anani feel ũrĩa meranaga na boy na ku feel." Ũmũ connect biũ na mwana. Wa connect na mwana rĩ, ũcoke ũ communicate. Ta rĩu maandĩko macio agi athoma rĩ, imagine ũngĩra mwana waku athome, ĩni na nĩtugire ũhoro wa faith, athome one the seriousness ya discipline nĩ andĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Wona twa communicate rĩ, tũcoke tũhote gũ correct aya agi. Kũrũnga. Matirenda kũrũngwo ũrĩa twarũngagwo hĩndĩ itũ. Ũngĩamecire wahũragwo bogotharĩ. Kaĩ ona kwanyu mwahũragwo? Na ndĩrona ta wĩ kana. Tige, wui! Kana kũra, reke ngwĩre, nginya na rũkũ. Kĩndũ kĩrĩa O kũrĩa ĩni. Rĩu nĩkĩo aya wagũthagwo aya nakĩo. Matirenda kũgũthwo, marenda kũ explainĩrwo. Nĩ Nĩ gũtarĩrio. Gũtarĩrio, no ũkamateithia mamenye nĩ mekũgũthwo. Wamacokia maandĩko-inĩ, makona atĩ nĩ mendete maũndũ ma ũrimũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩa gĩthũngũ rĩ, kiugĩte the rod of correction. Rod ĩciperagwo R O D. Thank you. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, right, mũciari wĩna right O of D, discipline, na mwana nawe wĩna right ya kũdisciplinwo. Tondũ by the way, nĩ ũgũthoma kĩrĩkanĩro kĩngĩ, Thimo 23 13 na 14, 14 and 15, na ndiakorwo 23. ndahĩtia, 23 13 and 14. Rĩu tuma haha haci ĩno ya gũcorrect, tũmwarĩrie nĩgetha mwana akamenya nĩ kweri nĩ mĩhĩtĩtie. Wona wamwĩka ũguo rĩ, ũcoke ũkorwo very consistent. Ndũkũmũrũnga o rĩmwe, o kaingĩ, o kaingĩ, o kaingĩ, o kaingĩ. Gĩthũngũ njugaga atĩrĩ, you hammer and you harmonize. Mũteenager rĩ, ahamagwo rĩmwe, ũkaharmonize. Gaka kanini rĩ, nĩ ũkahama kaingĩ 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 kaingĩ, nĩgetha ũharmonize, nĩgetha gagĩkũra rĩ, maũndũ marĩa moru matigakũranie nako. Ahagi. Niguo ĩraiga atĩrĩrĩ, 23 ĩno nĩ 13, "Ndũkanage kũherithia mwana." Ah, rĩu nĩ ngũrũgama. Ũngĩmũhũra na rũthanju ndangĩkua. Na Igue. gĩthũngũ kĩga, "Withhold not correction from the child, for if you beat him with the rod, he shall not die." Ndegũkua. Ndũkahũre kũraga. Tacokera ya gĩkũyũ, agi. Angĩkorwo tũtiakuire ma, ndũkanage kũherithia mwana. I mean, gĩkũyũ nĩ kĩrangia mũno neno ĩkiuga kũherithia. Anyway, ũngĩmũhũra na rũthanju rĩ, ndangĩkua. Ndangĩkua. Tathoma rĩu 14. Nayo O hau 14 uma, ĩhĩ. ĩkauga atĩrĩrĩ, "Mũhũrage na rũthanju nĩguo ũhonokie muoyo wake kuma kũrĩ gĩkuũ." Rĩu gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩkiuga, nĩ kũhonokia tũrahonokia muoyo wa mwana witũ kuma gĩkuũ. No thaa ici rĩ, rũthanju rĩ, to nginya rũkorwo nĩ rũthanju. Reke twaranĩrie na mũciari. Ũkĩhũthĩra kiugo gĩaku rĩ, ndũgakĩhũthĩre ta, reke njuge na gĩthũngũ, ta weapon. Ũhũthĩre ta tool wake mwana ũyũ, ũmwake na ũhoro wa ma. Ĩno si ya mũico rĩ, Nĩ ya gũ confine ciana. Mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria mami, nawe mami mũciari ũkuhĩrĩrie mwana, nĩgetha mwana oke akwĩre, "Nĩ ndĩrekirwo kaũndũ." Kairĩtu ka mĩaka 8, na nĩ last week o ĩno Nairobi itũ, marathiĩ gũthaka, kĩatĩ karoka aramera, "Ũkai, thiĩ cokani, mami wanyu nĩaramwĩta." Gaka kararĩ kageni in the environment. Kĩatĩka rĩ aragataima harĩa gakĩambata fifth floor, arakahutia mathetha arũme, akahutia mathetha arũme rĩ, akarahutia njikarĩrwo kana ka mĩaka 8, na arakera atĩrĩrĩ, "Kesho nitakuja saa zile mami hayuko, unipe." Kana kau, tiga nĩ Ngai ũragateithirie, karakorwo kena connection na mamu wao, karathiĩ karera mamu wao. Mamu wao arahũrĩra, aranjũria, "Wakarira gũthiaga atĩa?" Reke mũciari twĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria ciana, nĩgetha ciana citwĩre. Confinement ĩyo nĩgetha gũtigakinye atĩrĩrĩ, mwana anyitirwo kĩa hinya na tũtiamenyire na tũtiaiguire. Tũramenya tondũ mwana aranunga, tondũ ena Tondũ nĩ mĩrimũ arwarire. Mĩrimũ ĩno tũkwĩragwo nĩ ndagĩtarĩ. Tafadhali ngwĩrire ũkorwo na ritho rĩa rwĩgĩ. Na rĩrĩ, kaingĩ ciana nyingĩ rĩ ciũkaga ciremagwo hihi nĩ kwaria, cause arauma from a history ya kwaga gwĩtĩkio, tondũ na ndera mami ndegwĩtĩkia. Nĩguo. Kaingĩ ona mwarimũ ekĩte ũndũ mwana oke auge rĩ, mũciari akaga gwĩtĩkia. Tũkũ balance atĩa kana nĩguo ugire kwenjera kũmenya Nĩ kwenjera kũmenya. Maĩha. Na reke ngwĩre agi, gũtirĩ mwana ũhenanagia ũhoro wa kũnyitwo kĩa hinya, ndathondekaga story Ndangĩigĩrĩra. ĩyo. Na mũciari nĩ ngwĩrie ũkorwo na maitho mareka atĩa? Maraigua. Maraigua na ritho rĩa hũngũ, koguo nĩ ũreciria na ũcoke ũmenye ciana nĩ cirathaka hamwe. Agi, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Niĩ maũndũ marĩa mangoraga, mangoraga njuĩrĩ ciakwa cikarũgama, atĩ tũhĩĩ twa grade 5, grade 4, 5 and 6 tũgĩka sodomy. Tuo twenyewe. Tuo twenyewe, na gaka ga 4 nĩko karathomithia tũtũ. Tuo nĩ rĩu kaga gabo kamenyeire kũ? Koigire konire mũtandao-inĩ. Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Koguo mũciari, ona ũgĩtigĩra mwana waku thimũ rĩ, ũmenye thimũ ũkũmũtigĩra ũmwarĩirie, ũmwĩre ti maũndũ mothe marĩa wona makobagio, tondũ ciana agi ciendete maũndũ matano mangĩ, nĩ ciendete ikeno. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio, na hau he ikeno rĩ, nĩho ĩtagwo fun. Nĩ harĩa njugaga atĩrĩrĩ, ũgwati wa ũgwati nĩ atĩ ũgwati wanjagia ta itherũ, marigĩrĩrio ũkarehe gĩkuũ. Koguo reke mwana amenye atĩrĩrĩ, gĩkeno rĩ ti kwagana. There's no fun in immorality. Mwana amenye ũguo. Magacoka makenda kũhenania, na tũtũ nĩ tũgĩagi. They are. Tũmenyaga nĩ ũkire kameme, na nĩ tũramenya rĩrĩa ũrĩũka, koguo tũgatinda tũgĩburera. Koguo kana gaka ũreke kaũni mũtũrĩre wako, kamenye gathiĩ gakomwo nako, kana gathiĩ gakoma na tũrĩa tũngĩ, karwara gacwende rĩ, kana karwara gĩcũnũnũ rĩ, kana ĩyo ĩngĩ ndiranyona ĩrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ rĩ, nĩko gegũcaba. Ona gũtuĩka we nĩ ũgũcaba, ona gũtuĩka nĩ ũgũconoka, ko nĩ gegũcaba mũno, tondũ nĩko karaigua ruo. Na njigua ĩkorwo na matũ. Mwana wakanio, ĩtĩkĩra gũkanio, tondũ mwana ũtangĩkanio ndũngĩkinyanĩra. Ngwenda tũrehe rĩrĩ a twist thĩinĩ wa rũgano rũrũ, tondũ tũraria ũhoro wa ciana mũno. But ciana nĩ ireka ũrĩa society ĩhana, ũrĩa ithuĩ ta aciari tũhana. Angĩkorwo niĩ ndĩna vape, ndĩ ta mũciari rĩ, ingĩra mwana wakwa atĩa ndaka, as in, nĩ ma na twĩ ciana na nĩ wega kũrũnga, no rĩu rĩ, nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna forum ya aciari as well, tondũ hata gũkorwo ti niĩ ciana tũtuĩkaga mwana areragwo nĩkĩ? Nĩ society. Nĩ wa nĩ Njugire atĩrĩrĩ, agi, njugire atĩ mehia ma atongoria rĩ, nĩ mehia matongoragia. Akorwo we nĩ ũrakĩhũthĩra icio agi araciĩgweta, niĩ ndicigwetaga tondũ moigaga nĩ ndĩramathomithia rĩ, ndũngĩmũkania. Wakĩmuonia Ndũrĩ na example. authority. Nĩ wamuonire example, na man can see, man can do, nĩ gĩgũkũrũmĩrĩra. Koguo nĩ wega mũciari ũikare wĩiru wĩ straight. Ndĩmĩtaga shape ĩyo, ndikũmera ũmũthĩ, nĩgetha mwana akobie shape yaku. No nginya ũkorwo na shape njega ya mũtugo, nĩgetha mwana amĩkobie. Tondũ na ta rĩu na atumia aingĩ arĩa hihi maybe matakĩrĩ na partners nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. No nĩ marakũrĩ na mũthuri ũrakĩgũrwo. Na rĩu mũthuri wakĩgũrwo amũiga ũrĩa mũthuri atagĩrĩire rĩ, kairĩtu nako nĩ gakorana na mũthuri rĩ. Ĩĩ, nako gakagũra. Gakagũra kana ona gakahũthĩra o ũcio. Out, nĩguo kiugo kĩu lease out. You know. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri very demonic. Na nyandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ya ngi. Mũthuri ũcio wa kũgũrwo. Ima, nyandĩkĩtwo nĩ Ezekieli. Na nĩguo thikũ ici biacara ĩyo ĩrarĩa. Ezekieli. Ũcio nĩ mũndaimono, ũhikĩtio nĩ ndaimono. Mũthuri ũcio wa kũgũrwo nĩ ũgwati. Ngwĩrire mũthuri ũrĩa ũngĩ ũkaga ũmũhingĩre. Tafadhali ũyũ mũhingĩre biũ. Na thaa ici tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ kwaga sex rĩ, mũthuri ũcio ndũkamũhũthĩre. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa egũka nĩ nĩ wa thitima, mwana nake agoka agathikĩrĩria na tũtũ njuge twenda kũ experiment. Tafadhali mami, wĩkinye. Nĩgetha mwana waku ahote gwĩkinya. Nĩgetha mwana waku agakinyanĩra. Reke nyingĩrĩre haha ha kĩmũndũ gĩkĩ kĩmaramari kĩranyita ciana citũ kĩa hinya. Kĩmũndũ gĩkĩ tũkoragwo nakĩo. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ boyfriend ya mami, imagine gĩtagwo lover wa mami. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ ithe wa mwana ũyũ, na ndiramenya nĩkĩ athuri Ithe kana gũtukanire. hihi ona ithe wa ũrĩa Mũmũreri. step. Ona Mũreri. ũrĩa ũcio ũrakĩmũrera. Ũcio mũmũreri. Na guka na brother. Koguo mũciari kuhĩrĩria mwana. Mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩ niĩ wakarira ndĩraiguire ndemena, ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ mũthuri wakwa nĩwe ũndugagĩra capa. Agagĩcia nĩ kwendo. Arugĩrwo capa akagonio. Okĩte kũhika gũkũ na kana. Agonio rĩ, mũthuri ũyũ akomaga na kana gaka. Mũtumia ũyũ eiguaga 5. Jirani nĩo mamenyire kana gaka nĩ karakomwo nako nĩ mũtumia ũyũ, nĩ mũthuri ũyũ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, gĩa na itherũ na mwana. Ona kana ga 13 years, nĩ itherũ, kere ũmũthĩ Destiny nĩ niĩ ngũgũthambia mwĩrĩ. Wanyita? Ndũragathambia ũkere. Wona na mwana ũcio ekũ react. Wona a react nĩ ihoru, ũgerie kwenjera. Agi, ciana ti gũkũrio cikũragio, kaĩ ũmakire? Ciana nĩ kũrerwo Nĩ cireragwo. kĩeha. Nĩ Nĩ kĩeha. ũraigua tha njigũ tondũ Tondũ let me kũ imagine andũ aingĩ agima nguraro ciao iria ciĩtaga wounds ciumĩte kũndũ kũriku mũno tondũ nguraro ici ciagaũka na ndirwo nacio twĩna ciana traumatized, twĩna andũ agima marathiĩ na magũrũ traumatized, na kaingĩ ona trauma ici ciumĩte mũciĩ, nĩ cousin, nĩ baba, nĩ brother, nĩ guka o ũguo wauga, na ũmenye twakinya he family, family nĩ very complex. Nĩguo. Cia gwitũ itiaragio. Nĩ ta ũngĩ ndĩrona nĩ kairĩtu ngĩingĩra gũkũ. Yes, gwitũ Kana rĩ, tũracũthire ũcio gwitũ ta family. Nĩ puge baba nĩ mũhunjia. Kana nĩ mũmbunge. Kana nĩ, you know, na ena rĩu, rĩtwa. no na rĩu ha, tuĩka ma, these matters are very complex. Ona ũkĩenda gũthiĩ gwĩkarira rĩ, na baba ũyũ nĩwe mũtongoria harĩa kanitha rĩ, mami ũgũcoka ahũrĩre karira atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, Agi, reke njuge na gĩthũngũ njuge gĩkiuma wega. Covering crime aids crime. Wahumbĩra. Nĩ kũmĩkũria wamĩkũria. What, hena gĩthũngũ, thiĩ na mbere nĩ Wona, ngũririkana. wona, nĩ kũmĩkũria wamĩkũria. Oga kũnyita gaka rĩ, nĩ ekũnyita tũngĩ. Na tondũ mũkingo ndũteaga pasta rĩ, nĩ egũthiĩ anyitĩte na nĩ egũtũcambia, nĩ egũtũcambaca. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩna mũirĩtu tũĩ, nĩ acenjirie rĩtwa rĩake nĩgetha abiti gũtuĩka Kamau. Mũirĩtu ũcio oigire atĩrĩrĩ, niĩ ndanyitagwo kĩa hinya nĩ baba. Koguo nĩ thũire athuri mũno. Wanyita? Koguo ũmenye kĩũndũ gĩkĩ ũrakaba rĩ, nĩ gĩgũtũma mũndũ ũrĩa akũre, Gĩgũkũria mũndũ ũrĩa akũre na maũndũ kĩũndũ maingĩ kĩngĩ. mũno. Mũndũ ũcio, mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio akiuga atĩ niĩ rĩu nyendaga gũikara ndĩ mũndũ mũrũme. Niĩ ndongocagia Nĩ ũrĩa twĩ tũngĩ. No nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa waikara na kĩndũ kĩũru rĩ, kĩũndũ kĩũru waikara nakĩo rĩ, wakĩreka gĩgũ shape rĩ, nĩ ta gũikara na nyoka. Nyoka ĩngĩingĩra gũkũ kwanyu rĩ, mũngĩruta kabati ici ciothe nĩgetha mũmĩũrage. No mũngiuga tũtikũmĩũraga tũikara nayo rĩ, marigĩrĩrio nyoka ĩyo rĩ, No nĩwe ĩkamũrũma. ĩkoraga. Koguo nĩ wega tũhonie kĩronda gĩkĩ. Catherine, mathaa maitũ mathiĩte mũno makĩria na no nyende na tũgĩe na mahinda mangĩ Thank you. tondũ ndeto ĩrĩa tũraria nacio nĩ ndiku mũno makĩria, no nĩ njũĩ ũũ nĩ ũndũ wĩkaga. Clearly you're very passionate about it Ngai. na nĩ ũteithagĩrĩria harĩa ũkũhota. Glory to God. Na no nyende tũre hihi mũndũ angĩenda gũkuona nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte Thank ũrĩa you. angĩhota gũgũkinyĩra. Niĩ mwĩrore ndirĩ counselor, ndĩ mentor. No nĩ ngoragwo na counselors arĩa andũ mũtũmaga kũrĩ o. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Karira nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Namba yakwa nĩ 0722 71 95 41, 0722 71 95 41. Thengiũ wagi nĩ gũkũnjĩta. Thengiũ mũno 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 makĩria, na ona nĩ gũtũhingũra maitho na kwĩhotha na kwĩrutĩra gũtwarĩria, na tondũ njugaga kwarĩrio nĩ ũndũ ũmwe, no nginya tũ actualize. Tũririkane, stay, talk, talk, look, look. Yeah. Mũnene wa Kameme TV, tuma kĩrathi na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ he ũndũ twanyita, na tuguo njugaga kũmenya nĩ ũndũ ũmwe, kũrutithia wĩra kĩu werwo nĩguo ũngĩ. Twĩna generation, twĩna rũciaro rwitũ rwa rũciũ, na ona rũciũ rũtirĩ kũraihu, koguo nĩ wega tũmamenyerere. Ciana ici twaheirwo ciĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, na ona ũngĩgĩkora wĩ hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũngĩ, tondũ maũndũ nĩ mahapenaga twĩ gũkũ thĩ, nĩ wega warie na mũndũ ta Catherine nĩgetha akũ direct kũrĩa ũngĩthiĩ, nĩgetha inyuerĩ mwethe ũteithio, mũciari na mwana. Hau nĩho.